Na ona tũtagĩthiĩ na mbere nĩ wega gũgeithia mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ĩno no kĩmwĩra wĩtagwo atĩa umĩte kũ na wĩkaga atĩa nĩguo tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Njũgũna, ndĩ mũtaaramu wa kĩgĩna na kũigithia, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Nabo Capital. Nabo Capital nĩ rũhonge rũmwe rwa kambuni nene gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo Centum Investment, na ũrĩa twĩkaga nĩ gũtarĩria andũ kũigithia na gũthiĩ nao thabarĩ ĩno ya wonjoria. Nĩ gatho mũno, no nĩ twanjĩrĩrie rĩrĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũbanga mbeca kana gũkorwo tũkĩmenya mbeca citũ irathiĩ kũramata mbeca kana financial planning yo tugaga na gĩthũngũ rĩ, hihi nĩ kuga atĩa na njĩra hũthũ? Okay. Ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya kũrĩa ũthondekaga mbeca, mbeca iria kĩwango kĩrĩa wonaga mbia o mweri, na mahũthĩro marĩa kũrĩa ithiaga kũhingia mahũthĩro maku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wabanga atĩ niĩ thondekaga mbia nĩ thiaga wĩra-inĩ wakwa kana nĩ biacara yakwa, nyonaga mbia cigana rĩu tuge 20,000 kana 50,000 na mahũthĩro makwa makinyĩte haha, nĩ ndĩhaga nyũmba, nĩ ndĩaga, nĩ ndĩrathomithia ciana. Kũmenya ũrĩa ũbangaga maũndũ macio rĩ, na gũkorwo gwĩka mistakes andũ mathiaga mageka rĩ, iyo nĩyo twĩtaga financial planning na njĩra ya ũkuhĩ. Ũndũ ũyũ wa gũbanga mbeca ti mũhũthũ Moses. Tũkĩwaria nĩ wonekaga wĩ ũndũ mũhũthũ, no ku practice nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ aroraga nĩgetha mamũtongorie ũrĩa arabanga kĩgĩna kĩrĩa kĩraingĩra? Icio nĩcio twĩtaga factors, maũndũ marĩa rĩngĩ ũgĩbanga rĩ, mbeca ciaku rĩ, he ũrĩa wagĩrĩirwo kũrora. Ũndũ ũmwe rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũrora family yaku. Mũndũ ũrĩa wĩna kana kamwe na mũtumia ũmwe na kana kamwe rĩ, mĩhũthĩrĩre ya mbeca ti ta ya mũndũ ũrĩa wĩna ciana 3, ciana 4 na nginya gĩthomo gĩa ciana icio rĩ, age yacio rĩ, nĩ kũ-affectaga kũringana na ũrĩa ũrabanga kĩgĩna gĩaku. Tondũ angĩkorwo ciana ciaku ciĩ thukuru nĩ ciana 3 rĩ, niĩ angĩkorwo ndĩna kana kamwe rĩ, mathabu maitũ tũtigwĩka ũndũ ũmwe. Nĩ ũgũkora werĩ nĩ ũrabatara ona kwĩrutanĩria mũno, mbia imwe nĩ irathiĩ mwena wa bithi, ona shopping ya nyũmba rĩ, ta rĩu ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ twana tũnini rĩ, nĩ ũrarora thogora wa diaper, ũkĩroraga ũgathiĩ ũkarora ũyũ nĩ arenda, ici nĩ ciothe nĩ irabangwo. Mathabu macio mothe family yaku, health ya family yaku, rĩngĩ kũikorwo kwĩna nginya mũndũ mũrwaru, mũndũ ũgũragĩra ndawa, nĩ tuge rĩngĩ nĩ mũciari, mũndũ ũra depend nawe dependent, nĩ arabatara ndawa cia cukari kana nĩ pressure kana nĩ kĩ. Ũndũ ũcio hĩndĩ ũrabanga mbia rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya o mweri mũciari wakwa kana mũndũ ũrĩa ũrandora rĩ, no akorwo nginya rĩngĩ nĩ mũndũ immediate family yaku, na rĩngĩ mũtumia waku kana we mwenyewe he ndawa ũhũthagĩra rĩ, nĩ kũ-affect kũringana na ũrĩa ũbangaga mbeca. Na rĩngĩ ũndũ ũngĩ naguo tugaga nĩ ũhoro wĩgiĩ mbia iria wonaga, level of income. Angĩkorwo rĩngĩ wĩ mwandĩke wonaga 20,000 kana 50,000 kana o kĩrĩa, kana wĩ biacara-inĩ yaku, biacara-inĩ yaku nĩ yagĩrĩirwo gũkũrĩha kĩrĩa ũhonokagia kumana na biacara ĩyo kĩigana atĩa. Maũndũ macio rĩ, nĩ kũ-determine ĩkwĩre atĩ ngũbanga mbia na kĩwango gĩkĩ, na he maũndũ marĩa ingĩka thaa ici na marĩa mangĩeterera kũringana na mbia iria wonaga. Koguo rĩ, nĩ maũndũ macio nĩ na economy hana atĩ kĩndũ twĩtaga economic status, ta rĩu ũngĩrora kuma covid yoka rĩ, biacara andũ amwe nĩ mabutirwo mawĩra, amwe biacara ciao ikĩhingwo, nĩ rĩkoretwo rĩ ihinda iritũ. Koguo angĩkorwo mwaka wa 2019 wahũthagĩra kĩwango gĩkĩ kĩa mbia rĩ, economic status yathĩ yacenjio ũguo gwacenjirie rĩ, nĩ ũrabatara o nawe mwenyewe ũgĩka ithabu rĩaku rĩa gũbanga mbia rĩ, wĩke maũndũ mangĩ ũmathengie marĩa matarĩ basic mũno rĩ, no maige kando, ũkorwo ũrahingia marĩa maki mabata mũno. Tukĩria ũhoro wa basic, twaria ũhoro wa irio, nyũmba ya gwĩkĩra nguo, nona ona indo ta gĩthomo ciĩ hau nĩ basic, ndũngĩhota gũciĩka atĩ gũcithengia. No indo ta holiday, nĩ ũrenda gũthiĩ gũcera, nĩ ũrenda gũthiĩ, nĩ ũrerirĩria kũgũra ngari ta ĩno, he maũndũ ũkũrora mone atĩrĩrĩ, ngari ĩyo ndamĩgũra rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ kĩrambia mũhuko aca makĩria mũno tũkũrĩha nĩ ũndũ nona betũrũ nĩ thiĩte igũrũ. Koguo erauga atĩ ndĩcokaga mũhuko, ndoka Nairobi nĩ ngũrĩhĩra parking, rĩu ĩrĩrutaga mbia mũhuko. Ndirakiuga andũ matigatwarithie ngari, no kũringana na level ya maica harĩa ũrĩ, andũ matue matua mega megiĩ mbia ciao. Kaingĩ rĩ, rĩrĩa tũigua ũhoro wa gũbanga mbeca rĩ, tuonaga tarĩ mũndũ ũrathondeka mbeca nyingĩ mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩbanga mbeca ciake. Na hihi mũndũ wĩna biacara, mũndũ ũrona biacara ya o mũthenya akona ikorwo nĩ ngiri ciake 2, ikorwo nĩ ngiri yake 1, nĩ mũndũ wothe nĩ gũkorwo akĩmenya mbeca ciake kũrĩa irathiĩ. Gũbanga mbeca rĩ, nĩ gwa kila mũndũ, either wĩ mwandĩke kana ndũrĩ mwandĩke, kana ũrĩhagwo 1,000,000 kana ũrĩhagwo 5,000.
mundu ucio wothe angikorwo ni wonaga kindu gitagwo mbeca na ni ukoragwo na mahuthiro maku ri ni wagirirwo gubanga na wagirirwo gubanga he kindu twitaga priority. Priority ni kuga atiriri hindi urabanga mbia ciaku ri ciagirirwo kurumirira order fulani ati okorwo ni mbia cia bithi ni waiga kando, okorwo ni cia nyumba ni waiga kando. Hugo turiga ati mundu wothe ni agirirwo kuona kindu gitagwo financial planning. Ni agirirwo gubanga mbia ciake ti cia tini cia andu aria makona mbeca nyingi. Onawe murimi wendia nguku yaku, wendia ng'ombe yaku haria mucii, ni wathi wendia makorofia maku guria thoko, mbia icio wona ri ndungicihuthira oro uguo ni urakora ringire hena kaundu ni urehe kaundu urendaga gwika. Iyo ni twitaga financial plan, kumenya ciringi no ri ingimionjorithia ithondekere kindu kingi kiriku. Na ngakiona mabata makwa hihi no makero ti maku njuguna na hihi uria ndaibangirite mucemanio ndenda kwambiriria kumenya kuria mbeca ciakwa irathie kwanjiriria hana ni maundu mariku makoragwo makindongoria kana ile twitaga pillars nigetha menya atiriri riu thabari ni ndamianjia na nguthio na ngutongorio ni maundu maya niguo he pillars icio ri odoga nyumba ni nyitiriirwo ri hinda turabanga financial planning kwi pillars ya mbere itagwo budgeting. Budgeting ri ni kuga atia budgeting ni kuga atiriri mbia ciaku iria wonaga ciothe either wi mwandike ri kana wi biashara-ini ri kana ni wikaga biashara kana wi mwandike he kaundu kangi wikaga ko ciringi 5 kando ri mbia icio ciothe ugacinyita ugaciandika ukauga ino nio mbia ciakwa iria nyonaga. Then haha thi ukanjia kuga maya nimo mahuthiro makwa na njiraga mundu wothe atiriri ni wagirirwo hindi ciothe wanyita mbia ciaku ri ikarathi na karamu na ibuku. Undu ucio niguo njugaga anjia kwandika mbia ciaku iria wona, andika mahuthiro maku mothe ona tika kuga ati mangi ni umoe na mutwe tondu ngiuria andu aingi Kenya mundu ugatire nie budget yakwa ikoragwo mutwe ni njui gwakwa mahuthagira iria mahuthagira mutu igana ati mahara mucere. Andika budget iyo umenyage shopping taruo ngithie supermarket kana kugura indo ni wonaga ringi he andu kona mundu ena karatathi gake no kwe ungiuthi yake ya indo agikiraga no haria mwathie kuri hau niho uthia kumenya haya ikago guthiaga atia budget niyo ikwiraga atiriri ndungihota kugura kindu giki thaa ici, kindu giki no gieterere, kindu giki no hote kugura na ikorwo ni urabatara kindu giki ni ho ngikiona na raithi toginya uthie matuka macio mekwendio na goro no umenye nginya kundu ene mwandonga macitaga tuchumsi uguo kamenya no uthie thoko tumarima kamenya no uthie marigiti ngure mboga ono kondiri titheru muno tere ya kuria kabori ni kumithambia na ngoro ndahonokia ciringi 5 kana ciringi 10 no at the end of the day ri ni ugukorwo ukimeki makinya manene no uguo niguo turiga atiriri mundu wothe ni arabatara gukorwo na budget tondu hindi ciothe wanyita mbia itabangirwo ungingira supermarket kana uingire moro kindu giothe gikoragwo ki affordable no ugure tondu ndina ngiri 50 haha ndathi supermarket ndona ino ni ndendaga kugura radio mweri uyu kana ndendaga kugura system ya nyumba ndendaga TV ndina ngiri no ngure TV ya ngiri 30 na nyinu kana ya ngiri 40 na nyinuke nayo no mbia icire ni ngumibangire ndamigura na mbia cia bithi mwana ni arabatara twina CBC irabatara ni ngure materials ya mwana ni arabatara gucoka na thukuru nona tondu ndina budget iyo ri ndathi ndahuthira ru kuguo twira mundu andika mahuthiro maku kwanjiriria nyumba rent iyo andika shopping andika transport yaku ni umaga mucie ni ukaga Nairobi undu ucio timira ko tiete kuga mbia icio ciuma bihide wana mbia ri cibangire huthagira mbia cigana na he mweri airtime ndugikorwo thimu ire huraga ri he mweri ri uhuthagira mbia cigana to kuga ati ni wikiraga airtime oigwa ina mbeca ukaguthukira ka airtime ugekira ni wagirirwo kumenya kuguo ndire gwatiriri he ciringi tau rucini ukiuma na ngiri 1 ri ukihuthira rucini ni wagirirwo kumenya ndahuthira na mafatara maya na hwaini hena kindu gitagwo kindu twitaga expenses tracker iyo niko guturaki mahuthiro maku ma o muthenya ni wira no na undu wothe wi thogora ri undu wothe mwega ni uri thogora uria uthio kahanda mbembe ciaku karimira ugaciikira fertilizer ri ona mwena waku huthira mbeca niguo tugaga kuguo tikawira ati kahuthu ni wira urutaga no naguo maciaro ni mega tondu ndenda turore budget ino itu ri yakirirwo gutuhonokia kumana na mathina mathire na tuhonokie kindu gya kuhota guthie kuigithia kuguo budget ni kindu kimwe kia mbere gwira mundu anjiririe na budget na budget iyo ikorwo ya mwonjoria ti ya mundu he mundu twitaga investor na consumer. Consumer ni mundu ariri wa kuria ati kiria giothe wona ni wario muthe ni giathira rucio ni ngathie gwetha
investor ni undu uria mundu augaga atiriri ni ndona mundu wa kuigithia ni kwate ni ndona umuthi he ciringi cigana ndona ri no honokie ciringi 10 cia rucio ndahonokia ciringi 10 ri ingika atia nacio rucio ingicigithia ha ici ndahota kuria tondu ndane njega ni kuria na ndu angi makiuga mwana mwega no riri rucio no agagwitia nona koguo ni wagirwo kumenya ati rucio naguo ri ndeka atia uria makiugaga okuru riaga withi na rucio naguo no rugetia webanga ati koguo hau niho turauga atiriri geria kuhonokia kindu na njira ria gukuhotithia ri kindu kia mbere ni gukorwo na budget. Ni wagweta uhoro wa thiri niguo na riria hingaingi ona twekora na maundu taheru urenda gwika ndungihota ni thiaga ukoya thiri ona he andu moya thiri wa biashara na ni kuri hihi ni ugututaria kwi mathiri mega na mathiri mu na ni kigiyo ni gututongoria nigetha iko nguthie bengi na kana nguingira sako na njugi atiriri ndrenda bia ciganona kana ona gukomba kuko turagikomba kuria niguo online ni kigitongoragia gukomba niguo iria twari horo wa mathiri ri kwi mathiri mega na mathiri moru hindi ciothe urathie ugakomba thiri nigetha urie kana uhingie kaundu weka ringi gwikenia kana kaundu inona ringi wagura ni tuga wa komba wagura TV o mirorere TV o ndri na bia iragucokeria no kwirorera ni wakenia maitho no mau ni matua moru atua megie uhoro wigie besha koguo iyo ni kiria ucio ni thiri moru tondu thiri ukaga na kindu gitagwo njoherera ni interest rate wakorwo wakomba 10,000 ri ugakora he kindu gitagwo at 10% mathia makwira ati gacunji ga 10 kana gacunji ka 7 he mweri kana he kiria ndo ukoraga ringi maroni maya taru mayo wagweta ma online ri ukoraga nga kwina irarihia 7.2% kana gacunji ka 7 hari igana hari yo mweri kuweko wakomba 5,000 tatwika mathafu wakomba 5,000 o mweri tuge budget yaku ri ndwikaga budget no mweri ni umenyaga ati nie ri ndikaro twinyamu tu twitagwo we fuliza we okashi nyamu icio ciothe ciikuo ciothe na no thimu-ini urabatara kuoya thimu cione no tarora wike mathabu one atiriri ringi ikurihagia gacunji ka 7 gacunji ka 7 wakomba 5,000 ungithio kombe 5,000 o mweri ri ni kuga he mwaka ungihura 5,000 na maita 12 ri ni 60 gacunji ga ka 7 o mweri ri ungihura na 12 ni kindu around 72 kana 70 kindu au 72 ati wakombire 60,000 na wariha na loan na interest ya 72%. Uwo nitakuga njoherera nitakuga wariha na mbia ingi ta icio wakombire kugwa kombire 60 uraria weka mathabu wega ri uraria kindu 120 no andu matimenyaga mauga kirio tubesa tunini akirio kaundu ngukwamite ndakomba 2,000 nda 3,000 no kirio rariha njoherere yo ri ungika mathabu macio ni ukora loan ru rwina goro muno kugwa rendera ugatirire maroni mothe uroya ri he kindu gitagwo roni rwega na roni ruru roni rwega ni ruriku uroya roni ru uigithie ringi ni biashara yaku ni uraruta biashara hena murigo ringi uramenya ni urenda gwika clearance he murigo uraingira na ni urabatara 1,000 kana 50,000 kana 1,100 na murigo we woka wendia ri ni ugukuhe faida na faida eno ni guhota gwika atia gukurihira thogora uria wa roni ruria woire ucio ni thogora runi rwega ucio ni thiri mwega no ikorwo woya thiri wekira ndari ugacoka muhuko kana wendie kindu kingi kiari gia bata uhote kuriha runi ruru no koraga uria twiraga mundu ni atiriri mathiri ori urathio kiaga thiri tondu kwi andu angi nao mena tabia ya ati woya thiri uyu ri wakinyirirwo ni kuriha ri ugathio gakomba ungi ugoka ukariha ki no gutwiraga mundu already wi irima-ini tiga kwenja uria twiraga mundu ungigekora be situation iyo tiga kwenjera irima riu muno tiga kuririkia muno abo witikire wina thina no ndu ria andu matetikagina ni gwitikira ndina thina wa mathiri abo witikire wina thina wa thire nigetha o riothe ya kwenda gitari akuria tiriri wi murwaru uraturwo niha itikira wina thina wa besha wa kuhuthira besha na wa mathiri nigetha uhote guteithia tondu koraga andu ingi maikaraga indi nayo no woka kurona mihuthirire ya besha andu acio gakora mena thina mwingi muno. Murari wa Kameme TV tuthiete na mbere na kwaria na Moses Njuguna uria ni mutaramu wa kuigithia na turaria uhoro wigie besha na ndereti no ya besha ni ya bata muno makiria tondu uria urahota gukihota kuhuthira besha ciaku na gucimanage wega niguo guthie na mbere ugiekaga kindu gitagwo utonga kana uria tugitaga na githungu wealth na ni agitutariria uria ungikorwo ugibanga wa mbere umenye kuria besha ciaku irathie budget yaku ni wandikite o mweri na Njuguna agitariria nginya o muthenya
wauma na ngiri yaku nyumba kana matana kana ona igana riu waima nario nyumba ri andika hwaini niki ngurire kana ngurire kana ni airtime ya gibao kana kiki nigetha umenyage kuria mbeca ciaku irathie no menye ni maundu mariku hihi utarabatara muno makiria na wona ri ni urahota gukiigira cia rucio na ni agukora gitutariria he mbia iria wona ri ni gicunji kiriku wagiriro ni kuoya ugakiigithia nigetha tugagikorwo hihi na rucio rwega na ona mathire ni atutariria cigi mathire ni agukora gitutariria atire ni atia hihi we thini wa mathire ni atia ungikorwo ukimanyihanyihia tu thini wa Kameme TV na tukiaria cia mbeca ndirenda gukuririkania ndirio na mbeca ni nonsizi wangethe ciringi 150 gukunegereria kahinda gatakiri kuraihu ni kuigira thini wa hare M-Pesa yaku ugathie he paybill ya 5703131 iyo niyo paybill iria ugwikira wekira paybill iyo ugwikira ritwa ni account iyo kwandike pata na cio ciringi wikire igana rimwe 5703131 na cio ciringi ni igana rimwe na rio account ukwandika pata nawe ugikorwo na kanya ngunegereria ciringi ciaku ngiri igana ria 50 rucini rurwa umuthi kunegeria kahinda gatakiri kuraihu koguo kihanyuke wike oguo nigetha tugigithie na mbere na gagikurikania twe live mutambo-ini wa Facebook page itu thie hau utwandikire uturia kiuria gia kwikorwo wina kiuria kigie mbeca kigie mathiri kigie uria ngahota kuigithia nigetha tugagikara turi andu mamenyete na wi hau ri tugicire na mundu ucio ungi nigetha tugithie na mbere mwana chunguna ni twakomba neguo ni ndirenda kuma mathiri-ini maya ni nogete na ndirenda muthiururuko uyu tondu kaingi mathiri monekaga tari fake ngariha gakomba ni ndandika budget ndamenya thina wakwa ihaha nguma mathiri-ini maya atia undu wa mbere uria njira mundu ndukagerie kura kwi mundu uria wagukombithirie tondu andu niguo mageragia gwika ni wakombire ukamenya ndikwenda kuriha roni ruru no hote kuhepa ukageragia kuhepa mundu ucio kana kuhepa ringi ici online ici na nyamu ici ni thiega gwikira nginya ugekora kindu gitagwo CRB tukwaritie CRB Credit Reference Bureau yugaga atiriri we nduri mwihokeku na wigwikirwo hau ri we nduri mwihokeku no ngithie kwi mundu ngerenda gukomba mbia ri ona bengi ni iroraga ugithie gukomba bengi kana ona sako kana ona kuri ni thia korora we mundu uyu ri ekindu gitagwo Reference Bureau ukarorwa aikorwo we mwandike kuwira maanisha ati we nduri mwihokekeku no urege na roni ru na bengi ni ikurega ginya gukunengera roni koguo ri undu wa mbere ni gukwira ndukambe kura oko ni mundu ucio oko ni mundu wa gukombeire ri kana ni bengi ona bengi yo ri witware umere njikairio na ni ndirenda kuriha roni rwanyu no muhe terms he kindu gitagwo negotiate terms umere oko roni ru rwari rwa mwaka umwe kana mwaka umwe ri no munyongerere ringi rukoro miaka iri hote gwifanga ndirurihe ukahora kuringana ringi na maundu maria matumite undu wa keri ni ati roni rurore na kindu gitagwo interest rate njoherera yaruo undu wa mbere roni ruria rwina njoherera nene ri no ambie kururiha tuge wina maroni matatu roni rwa mbere wina gacunji ka 7 hari igana ruru rwingi wina 10% na rungiri wina 12 undu wa mbere ngikwira ni ati anjiriria na roni ruria rwina interest kana njoherera nene wabe uruthengie no ndonge naguo ngithie wikere uko wina roni ithatu roni tuge rumwe ni wa 10,000 wina rungire wa 20,000 kana 30,000 anjiriria na karoni ga kanini aborihe gakweherere muona aborihe ona no budgetini yaku no urare haria budgetini no tukaga uguka budgetini yaku atiri ndina maroni maya ni maigana budgetini yaku wikire ni ndirihaga roni o mweri ndirihaga mbia ciakwa ingihonokia ki 5,000 kana ki icio rithiaga towards kuriha roni ruru koguo uri ya 5,000 karoni kare kanini wambe ugathenge tondu india wina maroni he kindu kimwe githia na mbe ndukona peace of mind mundu uri ugukombithitie hinde ciothe akuhurira thimu kana ona thimu yaku ukahauka nduri na peace of mind ginya ndungehota concentrate na nikona ginya mundu ni aremire ringi biashara ni oka ni atahwo auctioneer meku na auctioneer mararuta wira muno na mararuta wira ni undu wa andu tacio mararega kuriha roni ni nani ngamenya guthie njire auctioneer okay indo ciaku ciatahwo biashara ciendagio ta throw away price tondu mendaga makarikava kiria gikio oko ni bengi oko ni ngari oete na roni ngari ikoyo ikendio na thogora uria omarikave just the minimum ya biria makunengerire he kindu gitagwo debt written off kwikiria meguthengia no kiria mangehota kurikava kumana na kwendia indo ciaku ni mekaga uguo koguo mundu ni amenye no githie kuoya roni undu ngire uroya roni ruru uigithie waigithia ri urona maciaro maigana atia koguo no wagire kurona atiri haria ndaigithia ri oko ni mukuonjorithia ri biashara yakwa ni kuhe bia cikuhota kundeithia kuriha njoherera area aikorwo ni ruru runa goro gukira undu uria nguthi gweka na mbia icio ri eterera
no rugamie na ũgĩtuĩria mũno andũ arĩa maingĩra mathirĩ-inĩ rĩ muno koraga ni maroni maria tugire maroni maria matari mega ni uthire mwathie gukena na arata waikara uguo auga ni twaheo gacuba kamwe ke twiri anga atia bianga ni tacithirire ukaingira online ugakomba 2,000 andu ni maheo rũu ni ukariha na rũu ina njoherera ya ruo na gutiri ndu mweteithia ni maĩ mwanyua mwekiranda no hatire value no uguthie na mitugo yo tabia yo uthie nayo nginya ugekora haya mathukuri ni mathirire ni ndina maroni ndire thayo ukanjia nginya kuraga kwanyu kana kura kuria uikaraga nona kajia gwetha nginya guthama kuria uikara ni mathire maria wina na nenda tukiri kihoro wa kuigithia kana ndu gugikorwo ukihonokia kindu ni undu wa higo kiigithia ni ndona ta uhoro wa mutugo kana discipline urachangira muno thiini wa uhoro wa gubanga mbeca kuya maroni na budget hino tari ni maundu mariku makoragwo magiguteithiriria tondu kaingira wakiwete ru twathie twaheo 2 ni maundu mariku mitugo iriku iteithagia mundu gukorwo wina mbeca ciaku ikimenya kuria irathi undu wa mbere ni ugubata gukona uigiririku wa uri ureka maundu ati ciringi ino ni ndamiona mahuthiro makwa mathiaga o ndahonokia ri he kindu gitagwo savings savings ni kuga ati kiria giothe guthukumite ciringi 100 ndahuthira ciringi 50 kana 70 ciringi 30 ri ndaiga cicia rucio ino ni utetaga savings cio tukumuru andu mauga cio tukumuru no ni kuigithia ni undu wa rucio riu njira mundu atiri onoko no wana ciringi icio 30 ri tiga guciga muhuko kana handu ati ucige thimu-ini ati ungibatara ni weka ati hindi ciothe mbia ciaku ciakorwo ci handu ungihota kuruta no uriruta no huthire no nine no anjie gwetha gwa gukomba na thaa ici mbia ci haha any time wenda ku access mbia online ri ci haha so urenjera mundu ni atiriri savings every month orio tangithaka na mbia cia kuriha nyumba cia kuriha school fees kana mbia cia kugura ndawa savings yagerirwo gukorwo igitiritwo guo ako ni umenyaga o mweri ni njiga 3,000 importance yo ukoragwo nayo ya uroraga ri geria kuiga kando koguo ri cige kando na igithia to kuiga bengi cigithie handu ironjorithio ni gicunji kiriku ketwa muragwo ni kuigithia kia mbeca ciaku kuma hari igana kana ona gikondo gukinya icio ri ni kiriku kenini muno the minimum wagwo ni kuigithia wona mbeca ciaku kuringana hi na mabataro maku niguo hindi uroka naguo kuga ni kuigithia ri kuigithia gukoragwo he factors iria itumaga ta mushara uria wonaga age iria winayo andu maundu maria tugire no mo macangiagira gicunji kiria ungiigithia koguo twira mundu gicunji gia 10 nginya gibao 10 to 20% of your income commit ikira ithie mwena wegie kuigithia ati every month ni umenyaga 20% kana 10 to 20% yakwa ri ni rathie kuigithio na haria ndiraigithia ri ni ndirani kindu gitagwo interest to kuigithia ati cikare oguo ati kindu gitagwo inflation ni tho ya mundu ya mbia ciothe kuga ati mugate uma ciringi 3 tene kana ciringi 5 thaa icio roma 50 ni kigithiete na mbere thogora wa maisha ni uthiete wambatirite koguo ri mbia iria uraigithia ri ni ciagirwo korwo igika ati igiciarana na rate nene gukira thogora wa maisha uria urambatira kindu gitagwo inflation koguo korwo inflation irugameire gacunji ga 6 ri no agirwo kuiga handu ciringi ciaku 10 kana igana riaku handu ukwan kindu ta 10% kuga ati no wa overcome kindu gitagwo inflation Rari wa Kameme TV turagithie na mbere na kwarania na Moses Jogo na tukiaria cigie mbeca na tukiaria ginya cigie gubanga mbeca ciaku kurumirira budget iria wandika na uria wagirwo ni gukorwo kiriha mathiri maku ni kwanjiriria na thirira wina njoherera nene muno makiria kana uria wina interest ya iguru nigetha ukorwo ugithie na mbere na kunyihanyihia na hiyo no gikona mathiri uria munini muno hi wina mathiri ma 5,000 na 10,000 anjirie na uria wa 5,000 nigetha wambe ugikweherere na ohorere uraigithia ri gicunji gia kuma 10 to 20% niyo kio wagirwo ni gukorwo ukihonokia kuma he mushara waku no ni gukiringana tondu tofauti ni makingeragia mushara no ni kwega wagirwo ni gukorwo ugibacira ukamenya ati ni wahonokia kindu na to ukiiga ige handu kiraguciarira nigetha ugakorwo ugikioya na ciringi ingi iguru tukiria cia ciringi ndreke guthira mbe na gukuririkania ati ndagika itari kuraihu ni ndirakunegiria ciringi 150 guku thiini wa Kameme TV na uraigira thiini wa thimu yaku nigetha mbeca ikorwo ciaku
ugekira paybill ya 5703131 eta paybill yaku account name wekire pattern kwandika pattern na shiringi ugwikira igana rimwe tu. Paybill kudirikania ni 5703131 wathi he account kwandika pattern na cio shiringi ugwikira igana rimwe nigetha ikorwo igusharia shiringi ciaku ngiri igana ria 50 tugithie na mbere. Na ni wega nyumba yaku migite na mabati ma Penta Mabati Factory kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Kambuni no ni tongoretie health odeki na wendia wa mabati ginya ikaheo ngerenwa ya Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru tondu ni mena warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Mena mithemba ya mabati za Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na magiyukaga na marangi matiganite. Ningi ni magithondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku na ni makorehagira haria hothe uri Kenya handu ya ruma hatari marihi na marehaga na thiku nyetu kuma wa mahe order yaku. Ningi ni urihaga 50% deposit na ishingi makinya mabati gwaku niguo kariha na gutire kambuni ingi kuheaga utungata uyu tigeno ya Penta Mabati Factory. Ningi no urihe okahora na wakirikia makurehere mabati maku gwaku. No mahorere thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0700883399 kana 0711 883399 0700883399 kana 0711883399 kama umaandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kera nili na umuthenya wa umuthi. Loredi wa Kameme TV jitikiria twambe tukude ikairia mai twina Moses Jogona cokereria ntuthi na mbe na gukioria tiriri hiyo no gikorwo na mabataro maingire no ukorwo kihonokia makiria ya mbeca icio twakirwa icio cia 10 to 20% na no tugukiaria uhoro uria wagirwo ni kwanjiria kuigithia na we uranjiria kuigithia thaa iciri niku ungianjiriria ni thiini wa Kameme TV tukiaria cigie mbeca na uria tungikorwo tugigicibanga na tugithie ni undu wa rucio tukai kunyiganya mutambo reke twambe tukunde tumai. Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thiini wa App Store na Google Play Store yaku ukihuthira kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount.